Thengiũ mũno mwĩroreri wa Kuhithuria TV na marĩa marakunuka ndagĩka ĩno nĩ megiĩ girlfriend ya DJ Fatxo, na ũkĩririkana wega hihi nĩ akĩrĩga gũkorwo agĩpostwo nĩ DJ Fatxo hihi mĩeri ĩigana ũna mĩhĩtũku, na mũthenya ũmũthĩ nĩ agĩkĩra post harĩa mwena wa Instagram. No kaira hihi ngĩkwĩrĩte ũrĩa post ĩno ĩkugaga ngũririkanie ndũkarĩe gũkorwo ũgĩ-subscribe na gũ-share na gũ-comment thĩinĩ wa video ĩno. Mũndũ ũgwĩtwo Gathoni wa rũgũrũ, ũguo nĩguo araĩte harĩa mwena wa Instagram, na ũngĩkĩrora wega thĩinĩ wa bio yake arakiuga she is a journalist, agĩkoragwo journalist thĩinĩ wa TV gĩtagwo Nyũmba Itũ. Na mũthenya ũmũthĩ nĩ agĩkĩra post harĩa, na wakĩrora post ĩno ũgũkĩona DJ Fatxo hau na mũndũ ũgwĩtwo Gathoni wa rũgũrũ. Erĩ magĩkoretwo na ũrata wa hakuhĩ, kana mũirĩtu ũgwĩtwo Gathoni wa rũgũrũ nĩ mũrata wa hakuhĩ wa DJ Fatxo, na nĩ agĩkĩra post hau na akĩandĩka, so don't fear for I am with you, don't be dismayed for I am your God, I will strengthen you and help you, I will uphold you with my righteousness hand, you can do this, I'm lost in your love. Icio nĩcio ciuma cia Gathoni wa rũgũrũ, na ngwĩre wega wa rũgũrũ agĩkoragwo arĩ mũrata hakuhĩ, kana nĩ girlfriend ya mũndũ gwĩtwo DJ Fatxo, na ngwĩciria akĩandĩka hihi ciugo ici cikiuma njĩra hihi ya kũmũmĩrĩria na hihi gũkiuga atĩ nĩ akĩrũgamĩte nake ihinda-inĩ rĩrĩ. Ũkĩririkana wega DJ Fatxo akoretwo hihi akuruhanĩtio na gĩkuũ kĩa mũndũ gwĩtwo Jeff Mwathi, hĩndĩ ĩno ũthuthuria ũragĩthiĩ na mbere, na ngĩkwĩre wega makĩria nake Gathoni nĩ akĩumĩria thutha mũtheri hihi thutha wa andũ gũkĩũria ciũria nyingĩ mwendwa wa DJ Fatxo agĩkoretwo kũ, no rĩu nĩ akĩumĩria na akiuga nĩ akũrũgama na DJ Fatxo mahinda-inĩ maya maritũ, na ũkĩringana nake arakiuga atĩ wendo wake kana wendo ũrĩa DJ Fatxo amũhete ndũngĩkĩgiria hihi agũkorwo akĩrũgama nake. Na ngĩkũririkanie wega gĩtũmi kĩrĩa gĩgĩtũma hihi mũndũ gwĩtwo Gathoni wa rũgũrũ akĩyumĩrie na akiuga atĩ nĩ akũrũgama na DJ Fatxo nĩ kumana hihi na DJ Fatxo gũkorwo agĩkuruhanio na gĩkuũ kĩa mũndũ gwĩtwo Jeff Mwathi, na DCI nĩo maragĩthiĩ na mbere na ũthuthuria wa gĩkuũ gĩkĩ. Ũkĩririkana wega kiumia kĩhĩtũku mũthenya ta ũmũthĩ mwĩrĩ wa Jeff Mwathi nĩ ũgĩkĩrĩga hihi gũkiumbũrio, na hihi ũthuthuria ũkĩambĩrĩria o rĩngĩ na ndagĩka ĩno kũringana na ũrĩa DCI marakĩruta riboti nĩ atĩ ũthuthuria nĩ ũragĩthiĩ na mbere nĩ kũrĩkĩrĩra ũrakĩrĩkĩrĩra. Ngũririkanie thiĩ na mbere gũikara gũkũ amu kwĩ maingĩ magũthiĩ na mbere makiumĩragia makĩria megiĩ gĩkuũ kĩa Jeff kumagia ndagĩka ya kĩambĩrĩria nginya ndagĩka ĩno tũkoretwo tũkĩrũmĩrĩra ũhoro ũyũ, no tũgũthiĩ na mbere tũrũmĩrĩire ũhoro ũyũ makĩria na makĩria ũhoro kĩgiĩ Gathoni wa rũgũrũ na DJ Fatxo hihi magũtwarana atĩa. No ndũkarigwo subscribe, share na comment. Thank you.